Ataramu a guthuthuria wagĩrĩru wa indo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ matanyĩtwo gũtabania ũthuthuria wao laboratori-inĩ cia thirikari nĩguo kũmenya kana iria rĩrĩa rĩranyitirwo nĩ Maabithaa a kuhurana indo cia mathaara nĩ rĩkinyanĩirie ikiro. Iria rĩrĩ rĩrĩa rĩranyitirwo mũngũrũro-inĩ mwena Uasin Gishu rĩrabokeirwo marori-inĩ, Maabithaa aya makiuga kũrĩ na ũhotekeku mũnene rĩraingĩrĩtio bũrũri-inĩ na njĩra ya ngungo kana rĩtirakinyanĩirie ikiro cia kũhũthĩrwo. Katoni 13 cia iria rĩrĩ ciĩrĩkanĩte nĩ cia muigana wa ciringi mirioni 7. Andũ atano arĩa maikĩtio ngono kũrũmĩrĩra hithũkĩra ĩno makinyĩrio igoti-inĩ ũmũthĩ, rĩrĩ rori cihingĩirwo wabici-inĩ cia rũhonge rwa kũhũrana ngero cia wĩkinaĩ. Mbara ya indo cia mathaara bũrũri-inĩ ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na ũritũ mũnene, na kũrĩ tarĩki 2 mweri wa Januari tani 23 cia iria rĩa ngungo nĩ ciahithũkirio mwena wa Isili Nairobi, na kiumia gĩthiru katoni 20,000 cia iria o rĩrĩ ikĩhithũkio kaunti-inĩ ya Meru. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.